O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ atĩ ngũkorwo ngĩgũtwara nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ ya mũhuro. Gatũndũ South ĩkoragwo arĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ South, gĩkoragwo gĩ kĩmwe gĩa icigo 12 cia ũmbunge kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Na tũkũrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũtongoria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria, na mũno mũno no tũgũkorwo tũgĩthererio maũndũ megiĩ ũhoro wa siasa iria ikoretwo kuo ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa macani. Nĩ ũiguĩte gĩthagathago gĩkoretwo kĩho kĩgiĩ ũhoro wa nũ wagĩrĩire kũrĩha mawakiri marĩa mararĩ na cira kũrĩa igoti-inĩ, maũndũ megiĩ ũhoro wa KTDA. Macio nĩ tũkwaria na mũgeni ũrĩa ndĩ nake, tondũ no akoragwo kamĩtĩ-inĩ ya ũrĩmi kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, etagwo G Kagombe kana Gabriel Kagombe, na nĩwe mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gĩtagwo Gatũndũ South. We mũikari wa Gatũndũ South, ndũmĩra kĩũria gĩaku namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 kana 2248. Nyambe nyite mũheshimiwa. Mũheshimiwa, kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Nĩ ngatho mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Tũtirigaine. Ona mwaka ũndire cira atĩ nguona. Happy New Year. Happy New Year. Ndakwĩhokera mwaka mwerũ mwega. No nĩ wehitha mũno kahinda karaihu, ona andũ nĩkĩo nginya ndĩroragio nĩ andũ a Gatũndũ South, wathire kũ? Yes. Ndũĩ nĩ kũrĩ tabarĩra gũkũ ĩtagwo Wathire. Ya Simon Kibe. Wamwĩra Simon, ũngĩona Simon Kibe atanjathete, nĩ kuga ndĩrĩ o gũkũ. Na andũ a kũrĩa Gatũndũ no marakĩnjigua, tondũ twĩna mawĩra tũkoretwo tũkĩruta. Ta rĩu kiumia gĩkĩ gĩothe gĩathira tũkoretwo ku Gatũndũ, matũra-inĩ, tũkĩarangia na arĩmi, tũkĩarangia na ahũri a biacara, tũkĩaria na arimũ, tũkĩaria na mandagĩtarĩ na andũ arĩa othe me within Gatũndũ sub county. Njuge nĩ kũrarĩ na tũmaũndũ ũguo tũkoretwo tũgĩthiĩ kahora kahora, no ngwĩciria maũndũ marĩa twarĩtie haha mwaka mũthiru rĩu nĩ hĩndĩ maciara mamo maraumĩrĩra, na maumĩrĩra ma wetereri ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ hĩndĩ marerehe. Na ngwĩciria ona ngorwo nĩ tũkoretwo tũgĩceracererwo, ta rĩu maũndũ ta ma bursary maceracereirwo, nĩ ng'aragu ĩkiumwo na ĩhaga rĩrĩa ĩraumwo. Koguo na gũtugaga the darkest hour is just before dawn, kana ithaa rĩrĩa rĩ nduma mũno nĩ gũgĩũka gũthererũka ruoro rũgĩtema. Haya, rĩu rĩ twĩrorete mĩaka 2 kuma rĩrĩa mwathurirwo mũndũ gwĩtwo Kagombe, na nĩ njũĩ wathiĩ kũrĩa Gatũndũ, kuma kũrĩa Nembu, Mũtatĩ guothe, nginya kũu guothe nĩ ũthiaga na ũkaria na jeshi ĩyo. Jeshi ĩrauga atĩa kũringana na inyuĩ? Tondũ nĩ ngũkwĩra niĩ ũrĩa ĩranjĩra, we mwathi kwaria nayo ĩramwĩra atĩa, kana mũraigua ĩkiuga atĩa? Ũhoro ũrĩa wa ma, ona ũtekũnjĩra ũrĩa arakwĩra rĩ, tondũ niĩ ngwĩraga ndĩthomeire gĩthomo kĩa economics, so I know ti kwega kũrĩa ground, ti kwega na gũtingĩagĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ gũkwagĩra, gũtingĩragĩrire hau kabere, tondũ kwagĩra gwa thirikari rĩ ti ũndũ wa kuga na kanua. It is not something you come and say. Ti ũndũ wa gũkũ ũkauga, Njoroge, ũkauga atĩ ũmũthĩ reke kwagĩre. Hapana, tondũ thirikari ndĩhana ũrĩa mwathani ombaga thĩ akauga reke kũgĩe ũtheri ũmũthĩ, reke kũgĩe maĩ, reke kũgĩe nyoni cia rĩera-inĩ. Hapana, thirikari no nginya ĩrute wĩra na ĩke ũndũ ĩronania na harĩa mbere mwerekera ũrĩa ĩrorete na ũrĩa yathi gwĩka rĩ, maumĩrĩra magakorwo mahana atĩa. Ũngĩthikĩrĩria speech ya president ira, ona ũngĩrora magathĩti na ũkangĩona magathĩti barabara makiuga rĩu the tough choices that were made by the president nĩ iragĩa na maciaro ihinda rĩrĩ, tondũ nĩgetha anake aitũ matige gũteta kũrĩa macinani, no nginya twethe employment, na employment ndĩethagwo barabara, employment ndĩethagwo na gwĩkĩra thaburia, employment yethagwo na gũthondeka iganda gũkũ bũrũri ũyũ witũ. Na iganda, kĩndũ kĩrĩa niĩ ndĩrona thirikari ĩno ĩtigĩtie na kĩrĩa President Ruto ekũbatara kũdeal nakĩo thaa ici nĩ thitima. Twahota kũdeal na thitima atĩ mũigithia wa kĩgĩna gũkũ kana mũndũ wothe wĩkĩte biacara gũkũ ahota gũkorwo nĩ arahũra biacara njega na naihenya ĩtarĩ na thitima ĩna goro ĩ ago nĩ waki wa indo kana manufacturing kana iganda gũthondeka, hau nĩho tũkũhota kũruta andũ aitũ kahiga igũrũ. But ũmenye ta rĩu dollar nĩ ikũrũkĩte, ĩrorete gũkinya rĩu 120. Ũguo nĩ kuga maguta nĩ mekũgĩa raithi, mũtu nĩ ũkũgĩa raithi, production itũ ũhoro wĩgiĩ irio cia kũrĩa, tondũ tũtingĩaria andũ acio jeshi ĩyo wanjĩra ĩ hau mũtatĩrĩ na jeshi ĩrĩa ĩkũrĩa Nembu na jeshi ĩrĩa ĩkũrĩa guothe Gatũndũ handũ ya Rũma wa Mwangi na kũrĩa kũngĩ na Rũburi rĩ, ndĩngĩkena na ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩona thayũ wa mbere ĩtarĩ ĩrona kĩndũ gĩa kũrĩa kĩna raithi. Gũtirĩ hĩndĩ mũjeshi ũcio agĩkorwo arainũka akagũra mũtu ciringi 250 acoke akorwo na thayũ. Ndangĩkorwo na thayũ. No nigetha mũndũ angĩthiĩ wĩra-inĩ arute, nĩ ekũhota kũinũka na mũtu, ainũke na tũnyeni twake, ainũke na maguta, ainũke na kanyamũ kangĩ, na atige tũbeca angĩhota kũiga nĩgetha rũciũ akarĩha NHIF, nĩgetha rũciũ akarĩha kaũndũ kangĩ kamũbataire ka mbeca. So maũndũ mau mothe rĩ, nĩ hĩndĩ mekwanjia kũgĩa. Na by the way, ona jeshi ũngĩmĩũria rĩu nĩ ĩraigua atĩrĩrĩ, nĩma last year ndoka ngĩthomaga ngathĩti ya Star. Harĩa mbere yugĩte mwanake ĩheanĩte rũgano rwa mwanake wĩho ũrakua bodaboda kũrĩa Kayole, akauga ndarĩigua mwaka mũritũ ta mwaka mũthiru. Na nĩma mwaka mũthiru ũrarĩ mũritũ mũno nĩ ũndũ wa choices iria twa kana nĩ ũndũ wa matua marĩa twatuire ta thirikari na ta aikari a Kenya. No rĩu rĩ, nĩ kuma tũrauma na ng'aragu ĩhaga ĩkiumwo. Angorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ employment, twanjĩrĩirie na kuga ona tũtarĩ tũrahota gũthondeka mawĩra gũkũ, twambe twethe mawĩra na kũrĩa nja ya bũrũri. Na ministry ya public service rĩu nĩ ĩtwarĩte andũ kĩndũ ngiri o cigana na ngiri irorete 10. Nĩ andũ anini acio, but the effect nĩ nene mũno. Haya, kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ kĩmwe. Haya, inyuĩ rĩ, tarĩu kwĩna mũgomo wa marĩgĩtarĩ, na mũgomo wa marĩgĩtarĩ rĩ, kũratuĩka kĩrĩa maracindanĩra nakĩo nĩ kĩrĩtagwo CBA, yekĩrĩtwo 2017, hĩndĩ ĩyo na mũtiakĩrĩ wĩra-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka mwĩ ta mbunge mwambe mwavati ruo rũrĩa rũragererwo nĩ wananchi? Ũhoro wa mandagĩtarĩ rĩ, nĩ ũhoro ũkũbatara not just casual talk, to andũ maikare thĩ haha marie. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. Why so? Tondũ wa mbere rĩ, wa mbere mandagĩtarĩ niĩ ndindaigua rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa thĩ mũndũ ũragoma. Ti ũndũ matiragoma nĩ ũndũ wa mĩcara yao, matiragoma nĩ ũndũ wa working conditions, maragoma atĩ tondũ andũ arĩa meho interns matirandĩkwo na matiraheo mbeca iria ciagĩrĩire. Niĩ nĩ hete profession ya mandagĩtarĩ gĩtĩo mũno, tondũ nĩo matũtũirie gũkũ, nĩo matũtũirie matũrigitaga. But then ona andũ arĩa matongoretie kĩama kĩu rĩ, I am doubting their political wisdom and latitude, tondũ ona rĩrĩa kwanatũra mĩgomo nginya ya arimũ, nginya ona thigari ciana threaten kũgoma, no rĩrĩa kwanatũra mĩgomo, atongoria a mũgomo, mũndũ nĩ akoragwo akĩenda kũmenya eta mũtongoria wa mũgomo rĩ. Ira tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Omboko Milemba, arauga we atũire agomithĩtie arimũ. No ũkĩgomithia arimũ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, wagomithia rĩ, what are you expecting? Na ũgomithagia andũ rĩrĩa mũthiĩte mũkaria na andũ mũkaremwo kũiguithania. Ĩno nĩ thirikari njerũ na no nginya mũndũ wothe a accept, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrociarirwo. Mũndũ warĩ kuo CBA ya 2017 ĩgĩcainwo rĩ, ti atĩ ndoĩ kwĩna thirikari njerũ ĩrokire na ĩna mĩtaratara tofauti. Gũtirĩ mũndũ wĩ rũraya, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ bũrũri ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya harĩa andũ arĩa aratũkinyĩtie, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya mathirĩ marĩa tũrarĩ namo ta bũrũri, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ maũndũ mau mothe. And therefore gũtuĩka atĩ first point of interaction na thirikari nĩ kũgoma rĩ, there's a problem. That's number one. Number two, nĩ twekire mahĩtia ta bũrũri 2010, na tũtiekire mahĩtia na kũmenya, twekire mahĩtia kwaga kũmenya na amwe gũkorwo tũteng'eretio. No ũhoro ũyũ wa kũdevolve health, I have a problem with it, tondũ niĩ health to me ndĩmĩonaga ĩhana security. No ta ũrĩa ũtangĩ devolve security uge atĩ rĩu thigari kũrĩ korwo na thigari cia Kiambu na thigari cia Kajiado, ndũngĩka ũguo tondũ bũrũri nĩ ũgũthira. Kana jeshi, uge kwĩna jeshi cia kũrora andũ a Kajiado na cia gwĩ cia kũrora andũ a Nairobi, atĩ jeshi tũngĩgĩa na aggression yumĩte Tanzania, for example, atĩ jeshi cia Kiambu cikarĩte ũguo cihurũkĩte, cio itirĩ na wĩra ũcio, tio cio irahũrwo nĩ andũ a Kiambu, a Kajiado marahũrwo. It is very unfortunate. Health, once we devolved health, mandagĩtarĩ maya maragoma tondũ nĩ mararigwo ũrĩa mekũdeal na individual governors, tondũ mũndagĩtarĩ arĩhagwo nĩ gavana wa gwake, tiga thibitarĩ ya Kenyatta na thibitarĩ ya KU na thibitarĩ ya Moi Referral Eldoret na hihi Othaya, gũtirĩ thibitarĩ ĩngĩ ĩrĩhagwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga gavana. Koguo andũ aya magomete rĩ, magomeire ũ? In actual sense magomeire Council of Governors. Na Council of Governors rĩ, nĩ yagĩrĩirwo kwĩcokanĩrĩria hamwe under the chairmanship ya Waiguru. Ya Waiguru, Anne Waiguru, governor Waiguru, macokanĩrĩrie morie atĩrĩrĩ, o governor nĩ oe andũ ake athiĩ akandĩke na amahe mĩcara yao. Haya, nĩ tũgĩtigana icio cia kĩrĩa, nĩ tũke ũhoro ũngĩ wĩkuo wa macani. Nĩ ũkoretwo na gĩthagathago, nĩ njũĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũrĩmi na mbere ona tũroka ũhoro wa macani, tondũ macani nĩ njũĩ it's a hot potato. Hena maũndũ maingĩ mũno meyumĩrĩtie megiĩ ũhoro wa macani. Hena ũhoro wĩgiĩ nĩ kũrendekithagio atĩ magetha marĩa mothe mũrĩmi arĩneanaga nĩ arengagwo ciringi 5 harĩ igana rĩa kĩrĩa endia, na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ mũrageretie kũhũrana naguo. What was the thinking behind ya kuga atĩ mũkĩhĩtũkia watho ũrĩa warĩ wa Finance Act nĩgetha ũtuĩke watho rĩ, atĩ mũrĩmi akĩendia kĩndũ, na ũhoro ũcio arĩmi nĩ maranegena mũno, ndĩronire nginya Rwanda na gũkũ You see, mwena wa you kũrĩa see, gũkũraga. You see, bwana Gĩthĩnji, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twatuĩkire andũ a kũheana mũhuhu na ndeto cia na gũkũ barabara. Itarĩ na mũtaratara, itarĩ nginyanĩru, na mũndũ akaheana ndeto ataruĩrĩire, na kwĩna ene ndeto na ndangĩta mwene ndeto ũkĩheana ndeto icio. Waigua andũ makiuga ũhoro wa igoti rĩa arĩmi rĩ, that is not what was happening. Ta rĩu rĩ, arĩmi a mĩkorobia nĩ marĩhaga igoti. He rũhonge rwĩtagwo KEPHIS rũrĩa rũheanaga marũa ma kwendia indo rũraya. Ũngĩkorwo wĩ mwendia wa makorobia wa rũraya, atĩ nĩ ũtwaraga makorobia rũraya, nĩ ũrĩhaga igoti. No mũrĩmi ndarĩ handũ arĩhaga igoti. Mũrĩmi athiaga akenderia mũndũ ũrĩa wamwenderia ikorobia rĩake wega, akagũra ciringi 5, 10, 15, 20, 25, kũringana na kũrĩa ũrĩ. Wendia ikorobia rĩu rĩ, in the value chain, mũrĩmi wa macani, na nĩtũgũka kwaria ũhoro ũcio wa macani rĩ, nĩ arĩhaga igoti, tondũ value chain ya macani mangĩgathiĩ rũraya rĩ, kwĩ magoti maingĩ mũno marĩhagwo. Tea Board of Kenya nĩ ĩthiaga ĩkaregister andũ metagwo tea buyers, andũ metagwo endia, andũ metagwo manufacturers, andũ metagwo all those people, and all those people pay taxes. Rĩendekithia rĩrĩa rĩarĩho nĩ atĩrĩrĩ, tũcokanĩrĩrie indo iria, na gũtirĩ hĩndĩ tũkahota gũthiĩ thoko, gũtirĩ hĩndĩ tũkathondeka kilimo tũtegũcokanĩrĩria, tũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo collective. Handũ mũra aggregation, handũ aggregation. iracokanĩrĩria. Yes. Hatarĩ na aggregation rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩmo gĩgakinya level ĩyo ĩngĩ. Na nĩkĩo ũkoraga Nyandarũa nĩ gũtemenga maratemenga mboga, wanona andũ magĩte iria, na ũgakora haha Machakos andũ nĩ ng'aragu menayo, no haya nĩ gũte marate, tondũ gũtirĩ aggregation. Koguo mũndũ mwendia wa indo wa Machakos ndarĩ handũ amenyaga atĩ ingĩenda mboga ngũthiĩ handũ hana na nĩ nguona mboga ũmũthĩ kana rũciũ, ndikwenda kũmenya ĩrakũrĩtio nũ kana nũ. Aggregation yakinya rĩ, nĩkĩo tũhotaga gũtwara indo kũndũ guothe bũrũri. That is what we need. Na value chain ĩyo rĩ, rĩrĩa ĩgakinya rĩ, it will be taxed just like any other business. Gũtirĩ biacara ĩtahũragwo igoti. No ti kuga atĩ mũrĩmi ũrĩa ararĩmaga mboga atĩ akĩruta mboga ciake agĩcitwara hau gate-inĩ atĩ nĩ ekũhũrwo igoti. Hapana, that is not true. That is not, and that was not the intention ya act ya finance. That was never the intention. However, andũ nĩ makĩendete gũkĩhũra wa bibi, but the most important thing twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ kũrĩha igoti rĩ, tũtiagĩrĩirwo gũkoragwo hingo ciothe tũkĩnegena atĩ kwĩna igoti, kwĩna igoti, kwĩna igoti. Kũrĩha igoti is not a bad thing, and we must get used to it. No nginya tũmenyere kũrĩha igoti like any other country. Kengwĩre, 20 2002 ndendagia handũ ya kũrĩa gwĩtagwo Sheikh Karume. Ah, Na nĩ Juma- ndirikanaga. iria ciĩtagwo Juma, ĩrĩa ndanagia ya Juma Ĩĩ, ya wa Juma Juma. Hardware hau ũguo, na Ramco twarĩ hau ũguo, na andũ metagwo Baseline, na hau no twarĩ. Ndĩ hau nĩ ndirikanaga twahũraga, twathakaga mũthako wa paka na panya na KRA. Gũtirĩ mũndũ tuonaga e mũru gũkĩra Kibaki hĩndĩ ĩyo, tondũ niĩ Kibaki agĩũka 1999, tũrĩ o hau 2000, 2001, 2002, tũgĩũka kũmũthura 2002 December nĩgetha tũingĩre 2003 arehe ETR. Twathakaga mũthako wa paka na panya na andũ a KRA, tuonaga marĩ andũ oru mũno, na tuonaga mũndũ ũgwĩtwo Kibaki mũndũ mũru mũno hĩndĩ ĩyo. But in retrospect, twaikaraga twarora, tuonaga oh, nĩ arehire culture, akĩra andũ othe mamenye atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo igoti na nĩ kũrĩhwo nĩ andũ othe. Koguo biacara iria ciothe cigũkorwo ho, ona value chain ĩyo, angorwo nĩ mũndũ ũra export mĩkorobia, ti kuga atĩ mũrĩmi ũrĩa ũra, tũtingĩkorwo ithuĩ thirikari ĩno ndĩngĩkorwo nĩyo ĩrenda kũrĩhia mũrĩmi na nĩyo ĩrathiĩ kũgitĩra mũrĩmi, nĩyo ĩraheana nginya subsidy cia fertilizer. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩ kũrĩa Gatũndũ, ndatũmana mĩkorobia 12,000, mĩtĩ ya mĩkorobia seedlings, mĩtĩ 2,000 ya makadamia na mĩtĩ 2,000 ya mangoes kana kĩndũ gĩtagwo mĩembe, nĩgetha mũrĩmi ũcio tũramũthaĩrĩra mũrĩmi ũcio ahote o kũhanda, o kũhanda, o kũhanda. Tũraheanĩte kiumia gĩthiru, ndĩraheanĩte kiro 5,000 cia mbembe cia kũhanda. Fertilizer nĩ wamenya tũramendia rĩu na 2,500 subsidized cost. Koguo input cia mũrĩmi ciothe tũrageria kũmũthaĩrĩra nĩgetha eke atĩa? Nĩgetha andandũke, nĩgetha ahote kũrehe irio gwĩ bũrũri. Rĩu kĩũria rĩ, mwananchi ekũnyita atĩa kwĩna igoti akarĩha akũria indo iria ciagĩrĩire? Ti igoti akarĩha. Mwananchi nĩ akũrie mbembe ciake, endie hau thoko, gũtirĩ mũndũ Kũratuĩka ũkamũrĩhia igoti. atĩrĩrĩ, Tũrauga atĩrĩrĩ, aggregators aya value rĩ, aggregators rĩ, nĩ biacara, na athiĩ agĩra indo cia mũrĩmi kũrĩa. Oka ahingũra bia wambe no nginya arĩhe igoti rĩa Rĩu agĩcokia returns rĩ, nĩho harokĩra thĩna, tondũ araiga atĩrĩrĩ, nĩge ndagũrire mbembe kana mboco kũrĩ mũtumia ũikaraga harĩa Karatũ. Karatũ nĩ ũgũkũmenya i nda ĩ, kũu nĩ gwaku i, Karatũ ĩ gwaku kana Gĩtwe kana Handege, tũhũthĩre gwaku biũ. Nĩ harĩa Handege rĩ, nĩ ndathiĩ kana nĩ ndagũra mĩkorobia harĩa Karatũ kana Gĩtwe, ndagũra mĩkorobia Gĩtwe rĩ, nĩ ndĩrendwo nĩ igoti nĩ aggregator ngorwo nĩonania nĩ niĩ agũrire mĩkorobia mau kuma kũrĩ niĩ na akĩndĩha nĩgetha agĩcokia return ĩke atĩ. No nĩ mũrĩmi, no hau nĩho arĩmi maraigua guoya. No, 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 ũcio rĩu nĩ guoya unfounded, tondũ gũtirĩ thirikari ĩtoĩ atĩ angĩkorwo wĩ aggregator wa marigũ, we tiwe ũhandaga marigũ, nĩ tũĩ nĩ kũgũra wagũrire kwĩ mũrĩmi. Na nĩ tũĩ wagũrire kwĩ mũrĩmi wa na by the way, nyambe ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ ũĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo value added tax rĩ, ndũĩ nĩ ti kuga atĩ andũ arĩa othe magũraga indo iria value added nĩ marĩhaga value added tax? Tondũ ta rĩu ngũrie, ta tuone twa introduce value added tax kibiriti-inĩ, nũ ũrĩhaga igoti rĩu rĩa value added tax? Nĩ mũkĩhũthĩri. No, who actually goes to KRA? Mũkĩhũthĩri nĩ athiaga KRA? Aca, nĩ Kũbaĩra. mũthondeki. Ti mũthondeki Mũthondeki ũthiaga igoti-inĩ ũrĩhaga. akabaira na akarĩha igoti rĩu, agacoka agekĩra cost yake ĩgakorwo haha ĩgathiĩ na mbere. It's the same thing. Hatirĩ handũ mũrĩmi aroka, mũrĩmi ũcio ũrĩa ũraguoyohia na igoti rĩa aggregators rĩ, nĩ ũngĩramũria atĩrĩrĩ, kana nĩ ũmũguoyohagia na igoti rĩa kibiriti, tondũ kibiriti nĩ kĩrĩ tax. Very good. Rĩu rĩ, hena ciũria nyingĩ mũno iroka, ciũria nyingĩ mũno. Nĩtũkũrora ũhoro ũcio wa macani na andũ a gwaku Gatũndũ marĩ ona ciũria ingĩ maroria, no nĩngenda twambe tũikĩrie nĩgetha twambe tũrĩhe thirĩ wa biacara. Nĩ gũkũ no gũkĩrĩ wonjoria, twambe tũrĩhe thirĩ ũcio, coke cokere thĩinĩ wa studio. Twĩna Mheshimiwa Gigi Kagombe. Gigi Kagombe nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ South. Tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria, na nĩtũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Gĩkoragwo arĩ gĩkeno kĩnene mũndũ ũrĩte akĩonekana. Koragwo na maithori maingĩ, tondũ rĩu ũndũ ũyũ ũkũragia maithori ma aciari. Ũndũ wothe wĩ kĩambĩrĩria nĩ ũrĩ kĩrĩkĩrĩro, na ũndũ wothe wĩna kĩrĩkĩrĩro no ũrĩ kĩambĩrĩria. Noro mũkinyĩre o hau gũkũ kũraũkĩte andũ acio atatũ makĩnjũria Kibe ĩna kũ. Na kuo njera-inĩ nĩ tũingagĩra. Hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi nasukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurecover hiyo muda nikienda hapo nje. Gũkorwo wĩ gũkũ njera wĩna mahĩtia, ona gũtuĩka ona mũthuri ũrĩ na mahĩtia. Nĩ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia ũtukũ, na arĩa me wathe metĩkĩtie no marute wĩra ta arĩa matarĩ na wathe. Maitho timo kũhota, magũrũ timo kũhota, moko timo kũhota, meciria nĩmo kũhota. Ingĩhoya mũndũ wothe wĩna disability kana wĩna mũndũ wĩna disability amũrute na nja onekane. Othe twaranĩria nao moigaga wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Dial *487*3# to get this song. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa kwĩgitĩra na kwĩharĩrĩria kwĩgitĩra kũrĩ mogwati, njĩra nĩ nyingĩ cia kwĩgitĩra, no maũndũ mau ma kwĩgitĩra rĩmwe no ũmegitĩre, no ũndũ ũrĩa ũgũkaga ũke na ũritũ mũnene kũrĩ ũrĩa ũtakũbangĩte. Nĩkĩo kũrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra ĩtagwo insurance. Jukiwa General Agencies Limited nĩ aramati ũtonga megatũ na ũigĩrĩrĩki mũnene bũrũri-inĩ. Oho nĩ makũheaga maita matano ma rent ya nyũmba ciaku ta advance, magakũrengaga o kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0743 227 881. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Tũrarora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria, na makĩria nginya tondũ ũmenye mũmbunge nĩwe ũkoragwo e kũrĩa mbunge-inĩ nĩgetha athondeke watho. Na hĩndĩ ĩyo tũgũthiaga rũtha nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, arĩmi nĩ maraigua hinya kũrĩha igoti, no rĩngĩ mũrĩmi nĩ arakũria indo cikĩrĩtie ngiri magana merĩ ma 88 iria cingĩragia mũndũ tax bracket ya kũrengwo 30% ya PAYE. Wa mbere rĩ, tũrĩa memerekia rĩ, Tũtige kũguoyohagia andũ kuonania kũrĩha igoti tarĩ ta kũrwara mũkingo, tarĩ kũrwara cancer. Kũrĩha igoti is a good thing, is a patriotic duty. All of us have a duty to pay taxes. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩigĩrĩrĩki wa kũrĩha igoti. Gũtirĩ bũrũri ũgakwo nĩ mũndũ ũngĩ ũkauma rũraya. Bũrũri ũgakwo nĩ ithuĩ, na ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkenera gĩkĩro kĩrĩa, na mũndũ wothe mũkenya agĩrĩirwo gũkorwo agĩkenera gũkinya gĩkĩro gĩa kũrĩha igoti. The more tax you pay, the more you should be proud. Wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkena mũno atĩ nĩ ũrĩhaga igoti. Na ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa makoragwo gũkũ, ndĩraiguire mũndũ wĩtagwo Devki mũthenya ũngĩ akiuga atĩ arĩhaga igoti rĩa 1 billion agana 2 billion agana 1 billion k. He's a proud man. Twagĩrĩirwo kũreka arĩmi aitũ makinye handũ makaigua atĩ ũgĩthiĩ handũ no tũrĩa tũthiaga harambĩ, ũgĩthiĩ harambĩ kuma na gathĩna kauma na mũndũ mũrwaru, ũtuĩke we nĩwe wona ciringi 100,000 waruta, you feel nice, nĩ ũkenaga tondũ nĩ wanyita itemi. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩrakara akĩaga kũnyita itemi. Andũ marakaraga tondũ matirahota kũnyita itemi, na nĩkĩo andũ marakara nĩ gũkorwo na thĩna, tondũ wĩna thĩna ndũhotaga gũkorwo ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa gũkũria thirikari. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, tũrenda andũ othe mandandũke, nginya mũrĩmi ũrĩa mũnini, the least of us, akorwo akinyĩte handũ atĩ nĩahotaga kũrĩha igoti, Thank you mũno. nĩgetha agetĩagĩra ta andũ arĩa angĩ. Haya, nĩ tũke ũhoro wa gĩthagathago kĩa macani. Nĩ kũrĩ mawakiri mũraiga ugĩte makiri macio matikarĩhwo arĩa mararũgamagĩra KTDA. Tũtingĩmarĩha. We nĩ njũĩ wanakorwo nginya director wakwa macani. Ta corea mwĩroreri mbica ĩrĩa yagĩrĩire ĩgiĩ ũhoro ũcio wa gĩthagathago. Ona thaa ici ndio director, no ũmenye ũguo, wa kũrĩa Ndarugu na kũrĩa Theta. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, 2021 ũhoro wa macani nĩ ũkoretwo ũgĩtũtanga kahinda karaihu, na nĩkĩo wona ona thirikari ĩno yoka, mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ aheirwo wĩra wa kũhakikisha tea reforms nĩ ciagacĩra. Na amongst maũndũ marĩa twekaga thĩinĩ wa tea reforms nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca cia mũrĩmi ituĩke cia mũrĩmi na mũrĩmi aciramatage we mwene, tondũ gũtirĩ industry ĩngĩkorwo ingĩrĩirwo nĩ tũrĩa nĩme tiga industry ya arĩmi. Kũu nĩkuo andũ meciragia gũtirĩ ene. Nĩkĩo tarĩ wakora mũcemanio tarĩu mandagĩtarĩ me mũgomo, ndũrĩ ũraigua mũrĩmi ũgomete, ndũrĩ ũrona mũrĩmi agĩthiũrũrũka gũkũ bara in solidarity na mandagĩtarĩ, na ndũrĩ ũrakora kwĩna mawakiri kũu. Ũcio nĩ ũhoro wa mandagĩtarĩ. Ũhoro wa arĩmi no nginya onaguo ũtigĩrwo arĩmi. That's number one. Number two, rĩrĩa arĩmi maiguire nĩ manoga mwaka wa 2021, nĩ mathire magĩcagũra madirectors mangĩ, na kĩrĩa mahũthĩrire watho wa Companies Act 2015, makiuga magoti kana matinga marĩa matekĩte AGM, na AGM nĩ mũcemanio wa gwĩta andũ arĩa othe ene itinga ũke ũmere ũrĩa mũkoretwo mũkĩramata itinga rĩao. Mĩeri 15 matiĩkĩte mũcemanio, na Companies Act yugaga no nginya mwĩke AGM every year, every 12 months, o mĩaka, o mĩeri 12 no nginya mwĩke mũcemanio. Na mũngĩaga gwĩka mĩcemanio thĩinĩ wa mĩeri 12 nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, nĩ ũheagwo extension ya mĩeri 3, na no nginya ũthiĩ ũbaire kwa Attorney General uge mũtikũhota ta kambuni, mũtikũhota gwĩka AGM. Koguo matiĩkĩte AGM, na Companies Act namba gĩcunjĩ kĩa 232 nĩ gĩkoragwo kiugĩte wega mũno ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka na madirectors marĩa matanetana mũcemanio gũka kwĩra shareholders nĩkĩ makoretwo magĩka na indo ciao. Koguo ũguo nĩguo twekire tũkĩmeheria. Now madirectors macio meheririo nĩ arĩmi, magĩthiĩ igoti-inĩ gũthitanga arĩmi, na mĩaka ĩyo 3 matũire igoti-inĩ mathitangaga arĩmi. Mathiĩ mathitanga arĩmi, tũragĩũka tũraruta wĩra, tũraramata matinga, tũraramata thũgũrĩ ĩyo ya macani, tũrathiĩ tũrongerera mbeca, maraigua kwĩna mbeca na nĩtũrorete kũrĩha bonathi nene nene gũkĩra ĩrĩa tũrarĩhire mwaka mũthiru. Maramenya nĩ kahinda ga kũrehe guoko maingĩrie mwatũ-inĩ ũyũ mareciria wĩna ũkĩ. Koguo maroka maranyita mũndũ ũgwĩtwo T-board, maramũhenereria atĩ reke tũiguithanie rĩu, tũtige gũtũra macirĩ tũtige gũtũria macira magoti-inĩ, tũke tũiguithanĩrie. No kĩrĩa marendaga nĩ ũrĩa mekũruta mbia KTDA, tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa mothe meranire hau, maragia ũhoro wa ithurano, clauses 8 kuma namba 4 nginya 12 cikoretwo ikiaria maũndũ ma Tareke ma tareke njoke gĩthurano. Harĩa hanini, andũ aya maratwa mawakiri maya rĩ, mahetwo wĩra nũ? Nũĩ mahĩrwo nĩ andũ arĩa maikĩtio nja. Ta rĩu gũkũ ũngĩbutwo rĩ, ũngĩbutwo wĩra tuge, and God forbid, ũngĩbutwo wĩra ũigue ndũnabutwo ũrĩa kwagĩrĩire, no ũthiĩ haha mũkĩra wa bara wethe wakiri oke agũcirĩre mũcire na Inoro. Inoro gũtuĩke nĩ rĩrakũbutire ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũngĩthiĩ ũcinde, nĩwe ũkarĩha wakiri waku. Ũngĩthiĩ ũcindwo, onaho nowe ũkarĩha wakiri wa Waku. Gũtirĩ hĩndĩ ũgĩthiĩ uge nĩ wacindwo, uge rĩu Inoro rĩkĩndĩhĩre wakiri. It's not possible. Inoro na nĩrĩo ũracirithagia rĩrĩ kũrĩhĩre wakiri. It's not possible. Na waigua. Madirector marĩa maingatĩtwo nĩ mũrĩmi, na maingatĩtwo nĩ mũrĩmi na watho. Magĩthiĩ igoti-inĩ gũ challenge, na nĩkĩo maroka kũ withdraw cira. Ithuĩ tũtirenda ma withdraw, nĩ maikare na cira. Macira mau angĩkorwo megũka, angĩkorwo cost ya macira mau nĩ ciringi 560,000,000, reke macira mau maikare igoti-inĩ. We are No not interested. matikũrĩhwo. If that is a condition, atĩ mekũ withdraw nĩgetha tũmarĩhe ciringi mirioni magana matandatũ magana matano ma 60, nĩ maikare na macira mau igoti-inĩ. Tondũ nĩ mũramenya gũtirĩ kũndũ mũrona cira ũgũthiĩ in favor. Andũ aya kĩrĩa mekĩte rĩ, nyambe ngwĩre rĩ, kĩrĩa kĩratũma ndakare nĩ rĩrĩ: mawakiri maya mokire, ithuĩ twĩ KTD ĩkoretwo ĩkĩra, nĩ ndũrĩ waigua mũthenya ũmwe gũkoretwo na gap. KTD ĩkoretwo ĩkĩra na arĩmi makoretwo magĩtua macani na magatwara itinga-inĩ. Matwara itinga-inĩ macani na mathĩo na mathi mendio rĩ, andũ aya makoragwo matindaga mũthenya mũgima igoti-inĩ. O hwaĩ-inĩ wakiri okaga akauga na ũmũthĩ ndatinda igoti-inĩ, agekĩra fee note, agekĩra fee note, agekĩra fee note. Makoretwo magĩkĩra fee note ita mawakiri matano rĩ, mangĩrĩhĩte ciringi 500,000,000 mĩaka 3, kaĩ marĩhagwo mwaka mbeca cigana? Ndanyita harĩa thĩna ũrĩ. So first of all, mbeca ici mararĩhia rĩ, itihũthĩrĩte advocates remuneration order. Gũtirĩ mũndũ manegotiatire nake. Marathire maroya mbia from the air. They just picked an amount from the air and said, "This amount we want to be paid." Haya, kĩũria kĩngĩ, ũhoro wa Karimeno 2. Nĩ kwarĩ gwakwo Karimeno 1 na kĩrĩka. Karimeno 2 nĩ njũĩ ĩ north, no nĩ ĩrahutia andũ a gwakwa south kidogo. Ĩ north, na to ĩyo kwĩna damu cigana ũna cibangĩtwo gũkorwo igĩakwo kũndũ kũu. Kwĩ Karimeno 2, kwĩ Ndarugo na kwĩ Thĩrĩrĩka. Wa mbere nĩ kwagĩire na ngahĩha kidogo, tondũ nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ kũrĩa Karimeno 1, na ngahĩha iria ciarĩ kuo rĩ, ti atĩ ti tondũ thirikari ndĩarĩhire andũ arĩa magĩrĩ kuo, no nĩ kwagĩire na gathĩna mĩrĩhĩre-inĩ, tondũ ũgakora tũikaraga mũciĩ niĩ na mũthee na my brother na andũ angĩ, na mũgũnda ũcio rĩ, mũthee ndarĩ atwaraĩra, koguo nĩ rĩtwa rĩake rĩkoragwo ho, koguo thirikari yoka kũrĩha ĩkũrĩha hau. Mũthee. No niĩ ndĩ kũu na ciana ciakwa na nĩ nĩmaga, nĩ ndĩ mũgũnda handũ harĩa nyonetie, basically nĩ ngoragwo na mũgũnda. Na ona kuo gũtuĩka ũikaro waku. karatathi-inĩ na kuo ũikaro wakwa. Rĩu rĩrĩa mbeca ici ciokire kũrĩhwo rĩ, ciarĩhagwo andũ, no ũgakora kwarĩ na maũndũ mangĩ, issues cia gũkorwo kwĩna andũ maikaraga kũndũ matarĩ na maratathi mao, koguo mũndũ ũrĩa warĩhagwo mbeca rĩ, na mbeca Nĩ nĩcio ũmwe. nĩ kĩgũrũkia mbeca. Mũndũ no one mbia ũguo kamba kũhĩngĩcĩka kidogo, wamwĩra, "You come back to your senses," ũgakora mbeca nĩ cieka atĩa? Nĩ ciathira. Koguo kwĩ andũ magĩire na thĩna mũno, na kwĩ andũ monire ruo mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mau, tondũ rĩu he mũndũ ũrĩa ũrĩhirwo mbia tiwe, na we uma na ũikaro waku kũu na kũndũ ũrĩmaga na kĩ, na nĩ mwerwo mwehere, no mbeca ndũrĩ ũreka atĩa? Ndũraciona. Ndũraciona, tondũ he mũndũ ũngĩ ũranengererwo kũu kwanyu na arathiĩ nacio. That's number one. Number two rĩ, nĩ tũheanaga sacrifice nene mũno, na nĩ wega kuga ũguo. Andũ arĩa mehagĩrĩra arĩa angĩ nĩgetha gwakwo damu, they give a lot of sacrifice, tondũ mũndũ akiuma mũciĩ wao kũrĩa aciarĩirwo na kũrĩa guka wao aciarĩirwo na mũgũnda wao ancestral, akauma akaga wĩikaro ũcio nĩgetha gwakwo damu, nĩgetha ithuĩ twĩ Nairobi na andũ arĩa angĩ, inyuĩ mwĩ gũkũ Nairobi, mũnyue maĩ. It's a huge sacrifice, na no nginya sacrifice ĩyo tũgakorwo tũkĩmĩ recognize, tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩ we ũkũnyua maĩ ũcoke wĩinũke kwanyu kũrĩa ancestral, no kwĩ mũndũ wenda kũnyua maĩ mau na ndakwĩnũka kwao ancestral. So those are very serious issues. Nĩ iconsideragwo gũgĩakwo? They are not considered. People, the government yatua kũgũra mũgũnda, nĩ consideraga indo iria ũhandĩte, no consideraga maũndũ mau mangĩ. Social. Social. Those social factors are not considered, and I tondũ think weheranio na arata, weheranio kũrĩa weheranio na ũrathiaga arata kanitha, aku, weheranio kũrĩa ũmenyerete. No watuĩka destabilized piũ, and we do not compensate those people for those things. Koguo rĩ, inegene rĩrĩa rĩagire kũrĩa Karimeno nĩ rĩokire rĩgĩ spill over na rĩgĩũka kwĩ nyamũ ĩno ĩtagwo Ndarugo 2, Ndarugo 1 na Ndarugo 2, na andũ magĩkorwo mena kanegene kidogo, ona gũtuĩka rĩu inegene rĩu nĩ rĩkirekirĩte, tondũ nayo ministry ya maĩ nĩ ĩkoretwo ĩtarĩ na mbeca, koguo ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ gũthingata kũrĩa. Project icio itikoretwo igĩthiĩ na mbere rĩu gwa kahinda ta ka mwaka mũgima. But ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, nĩ atĩ andũ arĩa me Nairobi no nginya manyue maĩ at some point, na maĩ mau no nginya maume kũndũ. Kĩũria kĩngĩ okay, twĩtwaranĩrie na ũhoro wa maĩ. University ya Mama Ngina ĩ hau Gatũndũ, kũrĩ andũ matarĩ marĩkia kũrĩhwo, atĩ ndĩrona makĩnyandĩkĩra Ti andũ message. Matarĩ marĩkia kũrĩhwo, gũtirĩ mũndũ ũrĩ warĩhwo. Why? Gwekire ũguo ĩ, tũrarĩ kũu na tũra install vice chancellor mwerũ, I mean, principal mwerũ na deputy wake mwerũ, mũndũ ũgwĩtwo Professor Ng'ang'a. Na ũndũ ũrĩa wathire kũu nĩ atĩ nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩa twarĩ narĩo rĩa gwaka university, tondũ nĩ twendaga mũno university yakwo rĩ, thirikari nĩ yateng'erire na ĩgĩka valuation na ĩgĩũka ĩkĩhe andũ offer letter na magĩcaina na andũ amwe ona nĩ mathire makĩoya marũni kũndũ kũngĩ, ma mũndũ agathiĩ akoya kamũgũnda handũ etereire atĩ mbeca ici nĩ igwĩka atĩa, nĩ ikũrĩhwo. No mbeca ici rĩ, igĩcoka igĩũka gũgĩtuĩka ta ciaingĩha mũno. The 2.2 billion igĩtuĩka ta cironeka ci kĩgĩna kĩnene mũno kĩ hamwe. But what we have agreed with them na thirikari nĩ atĩ tũnyihanyihie mbeca icio na njĩra ya gũcitua irĩhwo in smaller tranches. Ta rĩu nĩ tũrarĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, na tũraria na atongoria na ona tũrathiĩte kwa deputy president twĩna mwarimũ ũcio na andũ a itũra arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo, na tũkĩiguithanĩria ona ngorwo no mbeca nini cikuoneka, ona ngorwo nĩ mirioni 500 mambe marĩhwo, nigetha cidistributwo kũrĩ andũ acio othe 192, nigetha o mũndũ one kanyamũ, nigetha tũcoke in subsequent budget tũthiĩ tũgĩbactaga mbeca icio nginya rĩrĩa tũkahota kũmarĩha marĩ othe. Nĩguo tũroria atĩrĩrĩ, thirikari ĩgĩtakorwo ĩkĩte mĩbango ya gũkinyanĩra ĩtananjia gwĩciria gwĩka project icio mega? Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩbangĩte, ũcio ti ũndũ unusual. It is not unusual for government not to have prepared. Ũngĩrora CBA ũraria ũhoro wa 2017, hatirĩ any mũtaratara wekĩrirwo wa gũkarĩha mbeca icio. Thirikari yokire ĩkĩoya karamu ĩgacaina 2017, it did nothing. Nĩ ũndũ wa gĩthurano. Ĩĩ, that's what, ona hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ithurano, it was 2017 bwana, ithurano gũtakĩ president hĩndĩ ĩyo atagĩthuragwo rĩa kerĩ, atagĩcoka gũcoka gũthurwo. Akĩrĩ 2017 after gĩthurano. That's number one. Number two, it is not unusual thirikari gũkorwo ĩtabangĩte. Those things happen. Those things happen. Nĩ mũiguaga thoni mũrĩ ta andũ a thirikari mũkeyũria atĩrĩrĩ, thirikari, tondũ mũratũma tũkarumio na gũkũ gĩcagi-inĩ rĩ, nĩ muonaga mũhĩtĩtie kwamba gwĩka ũndũ na gũtirĩ nginya mbia cia kũigana? You see, essentially it should not happen. Tondũ watho wa thirikari nĩ atĩ ndwagĩrĩirwo gũcommit mbeca itarĩ ho. Ona ndwagĩrĩirwo kwandĩkĩra mũndũ invoice kana LPO ũtarĩ na mbeca icio ũracommit. Ũcio nĩguo watho. Koguo rĩ, no kwĩ andũ makoretwo mena disregard for the law. There are people who have just generally disregarded the law. We saw it happening a lot of times hĩndĩ ĩyo, na nĩ ngeragia mũno ku avoid maũndũ ma kwaria ũhoro wa thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho kabere, but it is good to say, nĩ wega kwĩra andũ. Ihinda rĩho ũrathiaga na kĩndũ gĩtagwo government yellow paper, LPO. Ũngĩanegerwo LPO, ona ũthiĩ bengi watharanagwo ta nyama nĩ bengi ciothe, because the sanctity of the yellow paper yarĩ ho, na thirikari nĩ yakoretwo yonanĩtie atĩ nĩ ma thirikari ĩngĩkũhe commitment nĩ ĩgakũrĩha, atĩ ũkendia karatathi gaka ũrĩhwo nĩ thirikari, it will pay you. But over time, mĩaka ta 20 kana 10 mĩthiru, kwĩna andũ makoretwo magĩũka magĩthũkagia sanctity kana wĩhokeku wa thirikari. So kĩũria kĩu wanjũria kana tũiguaga thoni rĩ, yes, it is shameful. Nĩ ũndũ wĩ thoni mũno thirikari ĩgĩcommit ũndũ ĩtarĩ na mbeca cia gwĩka, and therefore thirikari ĩrĩa yakomitire mbeca nĩ thirikari nĩ yakomitire, tondũ thirikari exists in perpetuity, kana nĩ thirikari ya Uhuru, kana nĩ ya Kibaki, kana nĩ ya Moi, nĩ thirikari na nĩ thirikari na nĩyo tũraserve thaa ici. Nĩ atĩ ihinda rĩu rĩarĩ ho, thirikari nĩ yekire mahĩtia gũcommit kana kwĩrĩra andũ mbia itarĩ ho. Haya, kĩũria kĩngĩ, ũria mheshimiwa, kĩharo gĩa Karatu Stadium gũkũ nĩ gwaku, kĩharo gĩa Karatu Stadium gĩkinyĩte ha? Kĩharo gĩa Karatu Stadium nĩ wa mbere nĩ gĩcerere mũno. Kĩharo gĩa Karatu Stadium kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩkĩte mĩaka ta 5 mĩthiru. Ona ũtarĩ waingĩra? Ona itarĩ ndaingĩra. Kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ kĩrĩku. Kĩharo kĩu gĩa Karatu nĩ gĩtuonetie thĩna mũno, tondũ ũmenye thukuru wa Ndarugũ, thukuru wa Karatu, thukuru wa Mũtũngũrũ, thukuru wa Kĩrangi, thukuru wa Kagio, thukuru wa Kamũtua, thukuru wa Mũnyũ-inĩ, thukuru icio ciothe na Rũbũri na Gĩkobu, tũkaga gũthakĩra kĩharo kĩu gĩa Karatu. Nĩkuo twatũire twĩkagĩra mathako kũu, nĩkuo waigua mũthenya wa mathako mũkamenya nĩ mũgũthiĩ kũrĩa kĩgwa na kũrĩa Samsa Moto. Rĩu nĩ kĩahingirwo gĩkĩirigwo. We have been disused of that facility for over 5 years. Contractor ũrĩa ũkoragwo kũu nĩ akoretwo na mathĩna maingĩ mũno, no agakorwo nĩ aregucia, nĩ kũrathiĩ ũũ, nĩ kũrathiĩ ũũ ũngĩ na kĩharo kĩu. Niĩ nĩ thiĩte rĩu na ngathiĩ kwĩ ministry, na hingo ciothe ndathiĩ kwĩ ministry maugaga ĩhĩ no kũrakwo, na twathiĩ nĩ ũgakora kwĩ ka activity karathiĩ na mbere, no ngwĩciria metagĩrĩra rĩrĩa twathiĩ kuo magacoka magathama. To ta rĩu ndĩrarĩ kuo mũthenya wa iyo, na ndathiĩ kũu ngĩkora gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere, gũtirĩ kũu, no mbũri cia ciathiũrũrũkaga kũu nja ikĩrĩaga nyeki. There's nothing that is happening. So I will still put andũ a stadia to question. Marauga atĩ Mũtikĩmete matũhete matũhete tũmetete ndĩmetĩte nginya mbunge, ona mũthenya ũrĩa Babu na Mwamba arokĩte nĩ tũramũririe ũhoro ũcio. I asked a question na kũcio ti ũhoro wa mbia, tondũ kĩharo kĩu nĩ kĩheane wega na contractor ndangiuga ti mũrĩhe, nĩ kũrega aregete gũkorwo agĩaka. That is just what is happening. Na koguo rĩ, hihi gũkĩrĩ na andũ makĩrĩ na koguo in positions of power, ũmenye ũhoro ũcio nĩ wĩrĩga gũkorwo wĩ ngathĩti-inĩ, tũkiuga andũ arĩa maheirwo mawĩra na magakorwo matirĩ mararĩkia wĩra ũcio. Koguo nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tũtigũthaithana rĩngĩ, hakuna kupembeleza punda kwa mteremko. Contractor ũcio nĩ oke arĩkie kĩharo kĩu. Arega kũrĩkia kĩharo kĩu, stadia ĩmenye kana nĩ mũndũ ũngĩ gwetha na mamenye mĩtaratara ĩrĩa mahũthagĩra kĩwatho, mũndũ agatunywo contract kaheo mũndũ ũngĩ ũkũhota Haya, gwaka. kĩngĩ. Na nĩgetha aya tondũ nĩ marĩhĩtwo mbeca cia thirikari, mamenye onao kũrĩa megũtwarwo nĩgetha mbeca cia thirikari cigĩe na ũigĩrĩrĩku. Haya, kĩũria kĩngĩ, siwa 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 line ya Gatũndũ town. Sewer line ya Gatũndũ town nĩ yatũgiire mũno, no yakagwo nĩ mũhĩndĩ ũcio, nĩ mũcaina ũcio. But wa mbere ũmenye nĩ kwagĩire na gathĩna, tondũ sewer line ya Gatũndũ ĩgĩbangwo rĩ, yabangĩtwo gũthiĩ gwakĩrwo treatment plant na harĩa hetagwo Mũkinyi. Ũcio nĩguo warĩ mũtaratara na nĩguo athi water monete meke mathondeke treatment plant harĩa Mũkinyi na makona mũgũnda. No ngwĩciria mwene mũndũ ũrĩa, mũthuri ũrĩa mwene mũgũnda ũcio, nake agĩcoka agĩcenjia meciria na akĩongongerera mbeca iria agĩrĩirwo gũkorwo agĩtio, cigĩkinya handũ untenable, igĩkinya handũ thirikari ĩtangĩhota kũgũra. Ngwĩciria mũgũnda ũcio, sewer system ĩyo twahũthagĩra kĩndũ mirioni 700 na endaga 2 birioni cia mũgũnda ũcio, ũrĩa treatment plant. Koguo tũgĩcenjia mũtaratara gũtuĩka rĩu nyamũ ĩno ĩgũthiĩ Rwai. Can you imagine, rĩu kuma Mũkinyi twahavire Hatirĩ andũ kuongerera angĩ mũngĩona mũgũnda area ĩyo? Area gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwĩ mũgũnda ũmwe mũnyitanu, no no mwĩre mĩgũnda ta ũrĩa mĩgũnda yoyagwo ya na rĩu ũmenye rĩu na kĩanda rĩ, kuma Mũkinyi rĩ, ũmenye kũu nĩ Juja, na rĩu kũu Juja ũmenye nĩ tũmĩgũnda tũ nĩ mĩgũnda mĩnini ya 50 by 100 Na ĩngĩ. nĩ gũkorwo na goro. Rĩu mĩgũnda ĩyo ũngĩkanyitithania nayo rĩ, ũngĩnyitithania mĩgũnda ĩyo ĩkinye ĩka cia kũgĩa na treatment plant rĩ, nĩ kũgĩa goro mũno. Koguo tuonire ũndũ ũrĩa raithi nĩ kuoya plant ĩyo, nĩ kuoya system ĩyo siwa ĩikũrũke nginya Rwai. Kenyatta Road, nigetha yũke ĩnyitĩre haha he haha yoka Kenyatta Road ha Juja rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ wa Ruiru Golf Club, nĩ wonaga harĩa siwa ĩgerete, yũke ĩkinye nginya hau nĩgetha ĩikũrũke Rwai. Barabara ya Gĩtwe Kaganjo, Kĩganjo, Gĩtwe Kĩganjo. Kwĩ bara ciratũhe thĩna mũno kũrĩa Gatũndũ South. Barabara ĩtagwo Gĩtwe kĩa Wandĩga Mũmbũ-inĩ Kĩganjo, na ĩngĩ ya Kahata Mũnyũ-inĩ. Barabara ya Kahata, Roi, between Mũnyũ gwa Kahata, Kahata Mũnyũ-inĩ ũgerete harĩa Roi, he barabara ya kuma harĩa Kagema gũthiĩ Karatũ, na he barabara ĩrĩa rĩu ĩkoragwo na thĩna rĩu ũtarĩ wonekana, nĩ barabara ya kuma Gathage gũthiĩ Kahũgũ-inĩ, kumĩra harĩa ha Magemio na gũcoka mwena ũngĩ harĩa hetagwo ha ti ha Ngara, hetagwo ha Kĩmanga. Barabara icio ciothe rĩ, cina contractors. Gũtirĩ barabara icio ciothe ndagweta tũrathiĩ atĩ kũhang'ĩra atĩ ministry atĩ uge bara ĩno ĩnengerwo ng'ania kana ĩkuona. Aa, bara icio ciothe cina contractor. Barabara ya Mũnyũ-inĩ, Kahata, barabara ya Waiga Gĩtwe. Mũnyũ-inĩ na Kahata na Gĩtwe. Ĩ, barabara ya Gĩtwe Kĩganjo ciagĩrĩirwo gwakwo nĩ mũndũ wĩtagwo nĩ mũcaina ũrĩa ũrakaga bara ĩrĩa ya kuma wa Mwangi kwambata nginya wa Nũgũ. Hau nĩho wagĩrĩirwo gũka. Na bado barabara ya kuma Gĩtwe, ya kuma wa Nũgũ gũikũrũka nginya handũ hetagwo Sononeki gũthiĩ nginya Gacarage. Barabara icio ci ithatũ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩakwo nĩ mũcaina ũyũ wĩtagwo Nĩ Wuyi kana nĩ ũrĩkũ? Ti Wuyi, wĩtagwo rĩrĩ, nĩngũririkana rĩtwa rĩake, ũrĩa ũrakaga bara ĩyo ya Karatũ, kwambata wa Ĩrũgamĩte Nũgũ. nĩkĩ? Tondũ ndarĩ ararĩhwo mbeca ciake. Koguo mbeca iria ahũthĩrire gwaka kuma Rũbũri kwambata nginya wa Nũgũ rĩ, two of his certificates itirĩ ciarĩhwo. Barabara ya kuma Karatũ kũringa harĩa hetagwo Kagema na barabara ya ĩyo ndakwĩra ya Gathage, Kahũgũ-inĩ kwa Magemio na gwa Kĩmanga, ĩyo nayo nĩ ya icio ci cierĩ nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Hichiang. Na Hichiang aragĩrĩirwo arĩkie bara ĩrĩa ĩkuma harĩa Mũkinyi gũthiĩ Kamũnyũ gũthiĩ nginya harĩa wa Mwangi. Agĩrĩirwo aume hau oke Barabara ici ingĩ igĩrĩ ciĩ hamwe, but still bara icio itiarĩhirwo, na koguo rĩ, nĩ kwĩna gathĩna gakoretwo kuo ka pending bills, na pending bills iria nene mũno. Ũmenye nginya pending bills committee as we speak ĩkũrĩa Barabara Plaza, tondũ pending bill iria nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ cia barabara. Koguo ona ciarĩkia kũrĩhwo rĩ, that is the only time that those people are going to be able to come back. Reke ngwĩre mathaa maitũ nĩ mathira, no kamũndũ angĩahikia kĩũria kĩmwe kana kaũndũ angĩenda gũ-comment nĩgetha tũrĩkie. Very good. Yes. Asante sana. Jambo. Maica mahana atia? Ti kũũru. Ĩĩ, hihi no ona gũtuĩka twakiugire nĩ ngeithi, no tũgakĩheana ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ĩĩ, kuo ti kũũru tondũ kwĩna mbura na twambĩte tũkona kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ. Maũndũ mangĩ nĩmagĩcoka moke thutha. He mũndũ wanjĩrire nĩ Ngai ũraiguire tha. Mwathani atũiguĩre Arauria tha. mbura. Nĩ aronire twĩna thĩna mũingĩ na arona hihi tũkĩnyamarĩte o kahinda o kũigana. Ĩĩ, atĩ ti effort yanyu. Ĩĩ, Nĩ rĩu Ngai. rĩ, rĩu Mwathani nake no witũ na no ithuĩ tũkĩmũhoyaga. Nĩguo. Ĩĩ, na ningĩ tũngĩgĩtua kuga atĩ maũndũ mothe, anyway, Ngai nĩ witũ ithuothe. Nĩguo. Na ndona nĩ ũrarũgama wega mũno na arĩmi. Very good. Nĩ woiga indo cia arĩmi itikũrĩo, itigũitangwo. Itigũitangwo ũguo. We cannot allow, tũtingĩtĩkĩra atĩ andũ matuĩke atĩ icio nĩ ciĩrũnde, atĩ hau atĩ o mũndũ uma kũrĩa uma rĩ, agoka agakora mbeca cia arĩmi, ageciria no athake nacio. Hapana. Cirahana atĩ itarĩ na mwene, no rĩu ndĩ kũu macani-inĩ. Nĩguo. Na ndĩ kũu gũtirĩ mũndũ ũkũhutia mbia cia mũrĩmi, haiwezekani. Thengiũ mũno. Tũgwĩtaga kaingĩ tũkaria maũndũ macio tondũ Njoroge arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ngirigaca. Ĩĩ, na nĩ atarĩria wega mũno ũrĩa kĩrĩa nĩ twa understand kĩrĩa kĩratũmire iria mawakiri matikũrĩhwo. Reke tũrĩkĩrie hau, Kamau. Nyambe ngwendere mahinda mega tondũ we ũmũthĩ wĩ gũkũ nginya ũtukũ. Ĩĩ, nginya thaa 4 cia ũtukũ. Ngaruta wĩra Na nĩ mathaa ũhoro mũnene. Ai, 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 ai. Ũhoro ũrĩa wĩ ũkũ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ rĩ, na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ rĩ, gũkũ nĩ ũhũthũ muone kĩ Handshake ya kĩrĩma. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, mheshimiwa Nixon Njoroge wa Gĩthĩnjĩro. Nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro Rũcinĩ, na handũ-inĩ ha andũ arĩa othe magĩkũrehagĩra tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ, timu yothe ya rũcinĩ, tũgakwĩra ũtindie wega. Tuonane mũthenya wa rũcinĩ ya tabarĩra Inoro Rũcinĩ. Kĩrĩa kĩracoka thutha wa ihinda ĩno nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na thutha ũcio nĩ tabarĩra ya Uge Waku. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ line up nĩ nene, na kamũcindania na Kamau hwaĩ-inĩ, Kamau wa Kang'ethe hwaĩ-inĩ gũthomera mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ, na Inoro thaa 3 tũkamwĩra ũrĩa arathomire rũciũ rũcinĩ. Mama leleto.